hatujaipata. Kwa hivyo akiaria riria aracerete cukuru wa muthingi wa Gacwe Orokarau, Gavana Badirisha augite watho wa kigina gia kuhe arutwo ucuru ni urikitie kuona hau kabere ciana cianyuaga iria no mubango ucio kiamba gukobobana. Oho nĩeranĩire waki wa irathi cia natharĩ ikinyanĩirie ikĩro hamwe na iharo cia gũthakĩrwo nĩ arutwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo kĩu kĩa mũthingi. Darasa la ECD nimeona imekuwa kidogo. Waziri, nataka kufika mwezi wa 4 contractor awe amefika hapa kujenga darasa ingine. Mwena-inĩ wa aciari kauntĩ-inĩ ĩno maugĩte nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita na kũgacĩrithio gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũhũra arutwo njeki, kuona ona amwe mathiaga cukuru matarĩte kana kũnyua kĩndũ ona kĩ. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gavana witũ, tondũ wa gũka gũtuga ciana citũ iria cirekĩte wega na cia ECD ndiacoketie makinya gĩikaro gĩkĩ gitũ. Tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, na rĩu he maũndũ marĩa twerirwo nĩ tũkũheo, nĩ tũgũteithĩrĩrio na kĩoro nĩ ũndũ wa ciana citũ, na nĩ tũkũnyitĩrĩrwo mwena wĩgiĩ arimũ, na nĩ tũgũthondekerwo cukuru witũ wa ECD. So nĩtũracokia ngatho mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.